The future of healthcare is here. Rĩrĩ bũrũri ũrĩ matĩna-inĩ ma mũthia ma kwĩharĩrĩria kũingĩra na kũhĩmbĩria mũbango mwerũ wa marĩhi ma ũrigitani nĩguo SHIF, Ministry ũgima wa mwĩrĩ itongoretio nĩ Minister Deborah Barasa nĩkindĩrĩte marĩhi ma mũbango ũyũ, ikiuga nĩguo rũciũ rũga rwa ministry ĩno amu nĩrarũmbũiya mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gũkũ Barasa akiuga atĩ rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere thirikari ĩrarekereria marĩhi maya kũrĩ mũingĩ mũgarũ na hau kabere. This is the first time Kenya and most of the government is publishing tariffs to the benefits, allowing all Kenyans to know the amounts that will be paid by the Social Health Authority for specific ailments at any given time. Kwa mũhiano, motungata ma gĩkĩro gĩa thĩ ta ithimi cia mĩrimũ itiganĩte marĩa maheanagwo thibitarĩ-inĩ cia level 2 na level 3, kandi ĩno ĩrĩrũgamagĩrĩra mũigana wa ciringi 900 harĩ mwaka, na oho mũndũ agacagũra thibitarĩ ũmwe wa level 4. Motungata ma ndwari irabatara mũndũ gũkoma thibitarĩ wa level 4 mũndũ arĩrĩhagĩrwo ciringi 3,360, thibitarĩ wa level 5 mũndũ arĩrĩhagĩrwo 3,920, level 6 mũndũ arĩrĩhagĩrwo 4,480 kwa ihinda rĩa thikũ 180. Oho, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Barasa augĩte atĩ Linda Mama nĩ gũcokereria kuma yarũgamia motungata kwa ihinda, kũrĩa marĩhi ma kũheo mwana marĩrĩhagĩrwo ciringi 10,000 na kũheo mwana na njĩra ya gũthĩnjwo mũndũ arĩrĩhagĩrwo ciringi 30,000 thibitarĩ cia kuma level 2 nginya level 6. So we have prioritized financing of indigent pregnant mothers. Equally, I need to assure all Kenyans that Linda Mama initiative will continue providing essential maternal health services, ensuring that every mother has access to safe delivery and postnatal care. Riboti ĩno ya thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere gũtarĩria ũrĩa mũbango wa SHIF ũrĩrũgamagĩrĩra motungata matiganĩte ma ũrigitani, ũndũ ũrĩa mũingĩ ũgũthiĩ na mbere gũtaũkwo kandi ĩno yambĩrĩria kũruta wĩra ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ũkĩte. Maya magĩthiaga na mbere nĩ kuonekanĩte mũndũ ũngĩ ũmwe ũrĩ na mũrimũ wa mpox gũkũ bũrũri-inĩ, na ũrĩa nĩ mũtumia wa mĩaka 30 na kũrerĩkana ararĩ bũrũri-inĩ wa Uganda kiumia kĩmwe kĩhĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.